Ndarathĩra mũthenya ũyũ ndauga nĩ mũrathime, ĩ ndarathĩra mũthenya ũyũ ndauga nĩ mũrathime. Reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi, njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩrĩ Mutha thĩinĩ wa kaũntĩ ya kũndũ gũgwĩtwo Murang'a, handũ hegwĩtwo Murang'a Ridge. Gũkũ gwĩtagwo Kambiti. Yes, hatirĩ ũndũ ta nganja. Gũkũ nĩkuo tũkĩte nĩgetha tũhote kũnyitanĩra hamwe na arĩmi, na andũ aingĩ mekũigua Kambiti maugaga ĩ kũu nĩ kwara mũno. Gũkũ nĩ kũrĩ arĩmi na nĩ marĩmaga. Andũ aingĩ nĩ arĩa maranjũria Kĩmiti wa Gĩtaũ, hihi ta twĩre atĩrĩrĩ, tũkuma atĩa ũrĩmi-inĩ wa kũrĩma na mandawa, tũtige ũhoro wa kĩmĩko, tũtige gũkorwo tũkĩrwara mĩrimũ ya gũkũ na kũrĩa, tũgĩe na ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kĩmerera, i ũrĩmi ũrĩa twarĩmaga tene na gũtiarĩ mĩrimũ. Nĩ ũndũ irio iria twarĩmaga twarĩmaga na kĩmerera. Na matirĩmĩte o ũguo, mahotete kũnyitanĩra hamwe na ataaramu, mwĩte Ruthu wa kuma kũrĩa Real IPM. Ruthu arauga atĩa? Rekei tũhote kũnyitana tũhote kũrĩma wega. Twarĩma organic tũkũhota gũkorwo tũkĩrora mĩĩrĩ itũ, tũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tumanie na hau tũrĩe irio njega, irio ciĩna, ĩni ciĩna nutrients iria ciagĩrĩire. Na to ũguo, tũhote gwĩkũra twĩ ta bũrũri. Tiatinda haha chai na karara. Reke tũtonye thĩinĩ wa mũgũnda tũmenye ndeto ũrĩa ĩkĩhana. Na tũkĩinaga rwĩmbo rũu rwa Njũgũna Gĩceha tũkiugaga, ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime, ĩ ndarathĩra mũthenya ũyũ maitũ ĩ njuge nĩ mũrathime. Twaririe ndarathĩra mũthenya ũyũ. Jambo, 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 jambo. Si jambo. He, haha thakarĩte atĩa? Wega biũ. Ũhoro waku? Ĩ ti mũru bwana Ũka tume Kĩmiti. mwena ũyũ. Nĩma nĩma. Ĩni ĩni. Ĩĩ. Ĩ, haha rĩu ndĩrenda kwamba tũkinyũkie merĩ matatũ o haha. Nĩma nĩma. Rĩu niĩ nĩ metaga Kĩmiti wa Gĩtaũ. Nawe wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Mercy Wangeci Mwangi. Mercy Wangeci Mwangi. Mwangi. Ta tũtarĩrie hihi gũkũ nĩ kũ na hihi nĩ wĩra ũrĩkũ mũrakorwo mũkĩruta gũkũ? Gũkũ gwĩtagwo Maragua Ridge Location thĩinĩ wa wodi ya Kambiti. Na wĩra ũrĩa tũraruta mũno ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ũhoro wa ũrĩmi. Nĩ ũhoro Niĩ ndĩ wa ũrĩmi. Wa wĩ mũrĩmi. Ĩĩ. Na ũmũthĩ nĩ ndateithĩka gũkorwo ngĩgũcemania nawe wĩ thĩinĩ wa nursery bed yaku. Hihi ta tũtarĩrie nĩkĩ ũreka thĩinĩ wa kũrĩa na hihi nĩkĩ kĩrĩa kĩhandĩtwo kũrĩa thĩinĩ. O thĩinĩ wa nursery ĩno he indo njitĩte, hena nyanya na hena hoho. Hena hoho. Ĩĩ. Na hihi ngwenda kũmenya rĩrĩa wauga rĩu nĩ ngũka gũita nursery kana ũthondeki wa nursery ĩno ũkoretwo ũ kana nĩkĩ gĩtũmĩti wake wake na njĩra ĩno wakĩte nayo? Niĩ ngoretwo tũkĩruta wĩra ũyũ na mũthuri wakwa etagwo Paul Mwangi Gĩthaiga kana andũ aingĩ mamũĩ Shauri, na gĩtũmi kĩnene gĩa gwaka shade ĩno ũguo tũhũthĩrĩte mbaũ na tũkahũthĩra neti. Na gĩtũmi gĩa gwĩkĩra neti mũno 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 nĩ ũndũ gũkũ nĩ kũndũ dry mũno, nĩ kũndũ kwaraga mũno, neti ĩyo nĩ ĩkũhota kũrigĩrĩria mũmea wakwa riũa rĩtikaingĩre direct. Ta tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ iratathi rĩrĩ rĩreherio rĩ, rĩreherio nĩkĩ? Nĩ kuga he hĩndĩ kwagĩa riũa rĩnene nĩ ũhumbĩraga kana gwakiura nĩ ũhumbĩraga kana hihi iratathi rĩrĩ wĩra warĩo rĩkoragwo rĩ ũrĩkũ? Ndaita ũguo rĩ, hĩndĩ ĩyo ndaita mbegũ ciakwa thĩinĩ wa tũ tray tũu wona rĩ, nĩ gũkoragwo kwarĩte mũno. Maita maingĩ tũgĩita mbegũ icio gũkoragwo na riũa inene. Koguo nĩ tũgĩaga na ihinda rĩu rĩa kũigĩrĩra iratathi rĩu hau igũrũ, tondũ nĩ tũrabatara ũrugarĩ ũcio nĩguo mbeũ ĩyo yume na ihenya. Ĩĩ, na still iratathi rĩu nĩ tũhũthĩraga ihinda-inĩ rĩrĩa rĩrĩ hihi kũngĩkiura, tondũ wacũthĩrĩria thĩinĩ wa nyũmba ĩyo yakwa ũguo njakĩte, kĩrĩa hũthĩrĩte gũita mbegũ ĩyo nayo nĩ tĩri wĩtagwo cockpit. Na cockpit ĩyo nĩ hũthũ mũno. Koguo kũngĩhĩtia kure, matata mau maingĩra thĩinĩ wa tray ĩrĩa yakwa nĩ mekũmunya kamũmea kau rĩrĩa kamerete, kana hĩndĩ ĩrĩa gatamerete rĩ, mbegũ ĩyo nĩ ĩkũmunyũka. Koguo nĩguo njigagĩrĩra iratathi, no nĩ rĩrĩa ndona ndariri ya mbura. Nĩkĩ kĩngĩ gĩkoragwo gĩgĩkũra thĩinĩ wa pad ĩno yaku? Thĩinĩ wa nursery ĩno yakwa no njite indo nyingĩ, no njite indo ta cabbage, no njite indo ta itũngũrũ tondũ ndĩ mũrĩmi wa indo nyingĩ, still no njite indo ta butternut, koguo nĩ indo nyingĩ ingĩitĩra hau ũguo. Nĩ ũgwati ũrĩkũ ũkoragwo ũkĩgomera nursery ta ĩno rĩu ũthondekete na neti, na hihi rĩrĩa wagũmĩrwo nĩ challenges icio wĩkaga atĩa? Challenge ĩmwe nĩ hĩndĩ ĩrĩa wathondeka nursery ta ĩno, nĩwona hũthĩrĩte ga space kanini mũno. Mũno. Na tũtray twakwa rĩ, ndĩtũthondekeire o handũ simple mũno, ngaigĩrĩra. No ona okorwo nĩ base, nĩ, nĩ, nĩ kĩndũ ta nursery ndathondeka thĩinĩ wa tĩri, nursery ĩyo ĩkũrĩa space nene. Mũno mũno mũno. No gatray gaka ta rĩu hena tray imwe ciĩna marima 200 ma 80, hena tray imwe cirakua marima 100 rĩa 50, na no okorwo nĩ nursery gũita mbegũ icio mbegũ 150 thĩinĩ wa nursery, nĩ ngũkora nĩ ndĩrarĩa space nene mũno. Na ũndũ ũngĩ gĩtũmi kĩnene gĩa gũthondeka gũthondeka shade ĩno, na ũhoro ũcio wa gũtũmĩra, wa gũtũmĩra tũtray, hĩndĩ ĩrĩa ngũhũthĩra maĩ hũthĩraga maĩ manini mũno. Ũhoro wĩgiĩ tũrũgi, tũtambi ona kana mĩrimũ rĩrĩa yarĩkia gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa kĩrĩa yaku, shade net yaku, hihi ta tũtarĩrie ũrũaga nayo atĩa? Wa mbere hĩndĩ ĩrĩa ndahũthĩra cockpit ĩyo nĩ ĩngenagia mũno tondũ cockpit ĩyo wa mbere nĩ treated, ndĩrĩ na ũhoro ũcio wa mĩrimũ. No gũtikĩagaga tũtambi tũngĩ tũngĩ tũkĩingĩraga tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngũingĩra hau nĩwaigua rĩngĩ nĩ ngũhumbũria mũrango nĩguo nyingĩre, hena rĩngĩ kamũtambi ona ingĩingĩra nako kũu. Kwĩna tũtambi tũingĩraga thĩinĩ wa mĩmea yakwa na he ndawa iria hũthĩraga na ndawa iria ndĩrahũthĩra ndagĩka-inĩ ino nĩ organic. Ta tũtarĩrie gĩtũmi gĩaku gĩa kuga niĩ ngwenda kũrĩma kĩmerera na ngwenda kũingĩra organic farming. Ũhoro wa chemicals thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ, chemicals nĩ tũraigua ũrĩa irathũkia andũ aingĩ. Tondũ na rĩngĩ ona ũrakora mũrĩmi rĩngĩ nĩ arĩmire nyanya ta ĩyo, arĩkia kũhuhĩra nginya ndaraterera thikũ cithire, arathiĩ akemĩendia thoko. Na mũgũri rĩ, ndaramenya kana itunda rĩrĩ rĩrahũrĩtwo ndawa mũthenya ũrĩkũ, no rĩrĩa ndahũthĩra ici organic, ona no huhĩre ũmũthĩ na rũciũ ona ndue na nyendie tondũ ndĩrĩ na any chemical. Hihi nĩ ũndũ wa arĩmi arĩa maratwĩrorera, mũndũ ekwĩyũria hihi akũragia nĩgetha atwenderie tũke tũgũre seedlings kuma gwake, kana hihi we ũkũragia ciĩ ciaku cia gũthiĩ kũhanda mũgũnda waku? Mĩmea ĩno nĩ yakwa, ndĩ mũrĩmi na ndĩna mĩgũnda ĩrĩa nĩmaga, na thĩinĩ wa mũgũnda wakwa ndĩna kĩndũ twĩtaga water liner. Ndĩna water pond nyenjete na ngaheo liner nĩ andũ metagwo Nairobi Water Fund arĩa manyitanĩte na Caritas. Koguo thĩinĩ wa mũgũnda wakwa rĩ, ndĩna ũhoro ũcio wa kũhota kũrĩma ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ndĩna liner ĩrĩa ĩhotaga mũmea wakwa ona rĩrĩa gũtarĩ mbura ndũnyotaga. Nĩ wagweta maĩ, na maĩ nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno. Hihi ta tũtarĩrie mũhotaga atĩa gũkorwo mwĩna maĩ manyu, kana mũhotaga atĩa gũ conserve maĩ ma kuga nĩ ũkũhota kũrĩma mwaka mũgima? Wa mbere nĩ ndagweta ndauga ndĩna kĩndũ gĩtagwo liner. Nĩ hotete gũkorwo ngĩtega maĩ ma kĩguũ ngamonereria thĩinĩ wa water pan yakwa. Maĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura nĩ hotaga gũtega maĩ mau ma roof na ngamonereria demu yakwa, harĩa hotithagio rĩngĩ ta rĩu ũkoraga arĩmi wenzangu mareterera mbura, no niĩ ndĩna liner ĩyo rĩ, nĩ ngũhota nginya kũhanda before the rain, na rĩrĩa ndahanda mbere ya mbura nĩ ngoragwo ngiumĩra thĩinĩ wa thoko mbere, koguo nĩ ngoraga market gwĩ kwega. Ũtaro waku kũrĩ arĩa othe maratwĩrorera na matihotete kũingĩra thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ water conservation ona kana gũkĩgũra dam liners ici nĩgetha makĩhote kũiga maĩ? Ta rĩu kwĩna arata akwa tũkoretwo tũkĩrĩma nao mĩaka mĩingĩ, na ũrĩmi ũrĩa nyonaga makĩrĩma rĩ, nĩ ũrĩmi rĩmwe ũmahatagĩrĩria mũno, tondũ mũndũ eterera mbura. Rĩngĩ mbura ĩkaura thĩinĩ wa, ĩkaura kahinda ga kiumia kĩmwe, gakĩnina ciumia igĩrĩ mbura ĩyo ĩgakĩa, ũgakora mũmea ũcio wa mũndũ ũcio nĩ wahotoma nĩ ũndũ wa riũa tondũ mbura nĩ yakĩa. No nĩ waigua niĩ ndĩna liner, hena handũ njigĩte mwĩhoko, hena handũ ndĩhocereirie ndĩramenya mũmea wakwa ũrĩa ngwĩka. Koguo no ndĩmere onao metĩkĩre tu, tondũ liners ici itirĩ na ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ mbeca nyingĩ ũrabatarania, no 3000 tu ũkagĩa na liner. Na liner ĩyo nĩ ĩrahota gũtahia maĩ maingĩ, ta rĩu liner yakwa nĩ ĩrahota gũtahia maĩ kiwango kĩa rita 150,000. Na thĩinĩ wa 150,000 nĩ waigua hĩndĩ ĩrĩa ndahanda rĩmwe kwĩna mbura, koguo nĩ ngũhota kũmenya ũrĩa ngũrĩma na maĩ mau ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo no njĩre arĩmi acio wenzangu metĩkĩre tu kũgĩa na liner iria cikũmateithia thĩinĩ wa ũrĩmi wao. Tondũ kabere kau niĩ ndiakoretwo na liner na nĩ ndakoragwo na ũhoro mũritũ mũno, tondũ rĩngĩ no korwo nĩ nyanya ta ĩyo no ũgũrire goro, hoho ta ĩyo ũgũrire goro, ũrakora mbura riũa nĩ rĩara, hoho ĩyo ĩgatuĩka ya kũma na mũmea ndũrĩ na ũngĩ na ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩka. Rĩu ũgakorwo thĩinĩ wa kĩmera nĩ weherera ũhoro wa kĩrĩa wa kĩmera kĩu. Ũrĩmi wa kĩmerera nĩguo tũreta organic farming, hihi no wa thĩinĩ wa shade net ĩno kana ona mĩmera yarĩkia kuma haha nursery-inĩ ĩno yathi mwena wa nja ũkũrĩma o kĩmerera? Niĩ no ndĩmũhe ũhoro ũcio na njĩra ya atĩ nĩ ũndũ ngeretie ũhoro wa indo icio cia organic, tondũ ta rĩu nokorwo nĩ ũguo ngũkwĩrĩte ũhoro wa tũtambi thĩinĩ wa mĩmea yakwa, rĩrĩa ndona tũtambi hena ndawa ĩho ĩtagwo Trump, ĩyo nĩyo ngoretwo ngĩhũthĩra thĩinĩ wa hĩndĩ ĩyo gĩito-inĩ. Hena ndawa ĩngĩ nayo still ndĩrahũthĩra nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩgĩte thĩinĩ wa tĩri, na ndawa ĩyo nĩ ya kũ drench na ĩtagwo Trichoderma. Na ndawa ĩyo still ona ndĩ kĩrĩa kamũmea gakwa ge gĩito-inĩ nĩ ndĩrathiĩ na nga drench, kana okorwo ti ũguo ona nĩ ngũringia ndawa handũ handũ kabĩcĩni-inĩ na ndikie katray gakwa ũguo. Still kwĩna nyamũ ingĩ tũreheirwo nĩ andũ a Real IPM ciretwo trap cards. Trap cards icio nĩ cirahota ũhoro wa kũnyita tũtambi ta white flies, thrips, ka white fly nĩ ka yellow nako ga thrips nĩ ka blue, na nĩ ũcio nĩ ũndũ ngeretie. Na nĩ ndĩrakoretwo ndĩna demo farm, na nĩ ndĩrahotete kũrĩma cabbage, na nĩ ndĩrahotete kũrĩma dania, na nĩ ndĩrahotete kũrĩma sukuma wiki na spinach. Na ũhoro ũcio wa gũtũmĩra nyamũ icio cia organic niĩ nĩ ndĩrona hena ũteithio na nĩma nĩ iratobora thĩinĩ wa ũrĩmi-inĩ. Ũrĩmi wa organic, ĩ ũrĩmi wa kĩmerera, tondũ nĩguo andũ aingĩ ngwĩciria marakĩrũrĩrĩria, nĩ ũrĩmi ũngĩthondeka mbeca? Ĩĩ, niĩ reke njuge ndĩna ũira ũcio atĩ organic, ũrĩmi wa organic Nĩ ũrĩmi ũtaratwara mũrĩmi hathara. Nĩguo. Ta rĩu nyonaga tũkĩhũthĩra other chemicals, ũthiaga na okorwo nĩ agrovet-inĩ, watarĩria wataranĩria ũrĩa mũmea waku ũre behave kana tũtambi tũrĩa twĩ thĩinĩ wa mũgũnda waku, ũiguaga akwĩra atĩrĩrĩ, ta thiĩ ũgerie ĩno. Ũgathiĩ ũkageria, no ũgakora ndĩnaruta wĩra. Ũgacoka oho rĩngĩ ũkamwĩra ta thiĩ ũgerie ĩno, ũgakora ndĩnahota kũruta Ndĩnaruta wĩra. wĩra. No ngĩrĩma na organic, nĩ ndĩrahota kũbuatwo wega mamenye kana indo ici nĩ iraruta wĩra. Thengiũ mũno na mwende gũkorwo mũkĩrĩma na mũnyitĩrĩre o hau na kũrĩma organic. Nĩma, nĩma, Nĩguo. Nĩma. Nĩguo ngwĩrire ũmũthĩ tũrarĩma kĩndũ gĩgwĩtwo organically na hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ kũrĩma kĩmerera. Nĩ warĩkia kũigua agĩgũtarĩria wega atĩ nginya ũrĩmi ũcio wa kũrĩma na kĩmerera nĩ ũkoragwo ũgĩcokia, na to ũguo nĩ agũtarĩria ũndũ ũyũ ndũkoragwo wĩ mũritũ tondũ nĩ ũgũkorwo ũkĩnengerwo mĩtaratara ya ũrĩa ũngĩhota kũrĩma na njĩra ya kĩmerera, nĩyo tũreta organic, na ũtigĩrĩre indo ciaku nĩ cietĩkĩra gũkorwo cigĩkũra. Okorwo nĩ tũrũgi, tũtambi, maũndũ ta mau mothe nĩ ũgũkorwo ũkĩrũa namo hatarĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra ndawa iria ndũrũ. Ĩni nĩ tũkwamba gũikĩria no tũgĩcokereria tũkwenda gũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ ndeto ĩno wega. Ndũkae kũhutia mũtambo ũcio, nĩ tũgũcoka thutha wa kahinda gatarĩ coho.